witwa ikire karia mbere ni kwetukira M-Pesa pay bill number 570 3131 account ni mwariga kiugo jazz wikire 99 nigetha wihotanire shiringi 300 ni kuhitukira 570 3131 account ni mwariga kiugo jazz ikira 99 na nigetha na ni ngoroge kunegereria shiringi 300 rushini ruru rwa umuthe tugago tamerithitie ndatiga kuhanda na kwa gukorwo we no gukorwo ukiri na munyaka wa gukorwo kihotanira shiringi 100 macio matatu ni tukiraniria na tukiranagiria nyambe gutwara gatheti-ini imwe kwa imwe ndakwira twi hamwe na ni gukorwo ngithoma ndumiriri cianyu kahinda gatakiri coho nigetha ngorwo ngititingana ngitindikana na maria mekireirwo uritu thiini wa gatheti-ini citu rucini ruru rwa umuthe tukwambiriria na karatathi ka namba imwe ka gatheti ya People Daily. Karatathi ka namba imwe ka People Daily kararia horo wigie blame game iguru rigie mirurungano kiro kana gatheti no roiga atiriri atongori kiro itiganite riu ni mambiriirie gukorwo makiorotana ni tondu wa mirurungano iria koretwo igithie na mbere na tugakirwo ati kurumira mirurungano eno uria wakiri governor wa Kuria Kakamega Wycliffe Oparanya ni akorirwo agigeikio ngono na andu angi magikuruhanio na uhoro wigie ubangi wa mirurungano ugithi karatathi ka namba 4 karatathi ka namba 5 na karatathi ka namba 6 ni ciaritie makiria uhoro wigie ndeto ino tuthie thiini wa karatathi ka namba 4 turoro horo wigie atongoria matiganite kuria ni hamwe na former Kakamega governor Wycliffe Oparanya na mubunge wa Kuria Mavoko Patrick Makao aria ni amwe ateti aria marakorirwo magikio ngono muthenya wa ira kurumirira mirurungano kana githagathago kiria giakorirwo gigicungiririo muthenya wa Jumatano kuria andu matanyihiire 8 makorirwo magite mioyo yao o ndomwe no thukagia wa indo na mama magithiaga na mbere atongoria matiganite turero ni magayukanite iguru rigie ndeto ino kuria riu President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua marathiete na mbere na gukuruhania atongoria a Azimio kana mutongoria wa Azimio Raila Odinga na uhoro wigie gukorwo akienda gucokia bururi uyu matuko-ini ma nduma kana kugeria kugarura kana kuhagura thirikari na watongoria a mwena wa Azimio nao mwena-ini wao ni makomithitie na gukirira thirikari makiuga ati ni remetwo gukorwo igithikiriria a Kenya na ati no nginya mathie na mbere na gutindikiriria ritana ria Kenya ria gucokia garama ya muturire na thi Oparanya turoro ni deputy party leader wa kiama kia ODM na turakirwo riu atongoria mwena wa Azimio matongoretio ni Raila Odinga na mathiete na mbere na gukumithia nginya horo wigie guikio ngono kwa Oparanya makiuga ati matikuguoyohio na matigikwo kindu gitagwo intimidation ndeto ino ni thiete na mbere na gwikirirwo uritu thiini wa karatathi kana bainya na kuringana na mwena wa Azimio roiga ati thirikari kana borithi ni barakorirwo makihuthira hinya mukiru githimi hari uhoro wigie kung'ethanira na arurungani na uguo magakorwo makieroteria kiara kiu thirikari kumana na kiria maroiga ati o makoretwo magitavania na makiranira mirurungano ya thayo no borithi nio makoretwo magituma ndeto ino ikorwo ikihamakiria ona kuri uguo nake Professor Kithure Kindiki igite aria marikitie gukorwo maikitio ngono kumana na mirurungano na uthukangia wa indo ni andu 312 na koiga ati hamwe na aya ni ateti aria marakorirwo magigikio ngono na toguo ndakwira ni ati mundu gwitwo Makao ni umwe wa aria marakorirwo magigikio ngono mwena-ini wake Kipchumba Murkomen uyu ni minister kana waziri wa barabara kana ikihuthira kuma milioni 500 nigetha ikorwo igicokererio kuri irakorirwo igithukangio Murkomen yaroigire makiria mabeu kana andu ta 50 nio marakorirwo makihithukira barabara ino na gukorwo magigithukangia indo na ni ati aria andu matanyire 50 ni marakorirwo magikio ngono na aria marathie na mbere na gutaithiriria borithi na kindu gigwitwo uthuthuria ni ndeto yegemainie na mirurungano na ni thiko igiri tu thutha umuthe ari nduko ya keri na atongoria gukorwo makioneka ta marathie na mbere na gukiorotana na atongoria riu ni moigite kana ni marutite mukana wa andu aria matongoretie mirurungano gukorwo magikio ngono
tũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba ithano nĩ tũkuona ndeto ĩngĩ yegemainie na mĩrũrũngano oro ĩno, na tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ ĩratwo political showdown na nĩ tanyĩtwo gũkorwo ĩkĩonekana mũthenya wa rũciũ na nĩ mũthenya wa rũciũ. Raila Odinga nĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, nake mũndũ gwĩtwo President William Ruto nĩ aracera kũrĩa thĩinĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa PS. Na tũrarwo atĩ the head of state kana President William Ruto atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay thĩinĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũndũ gwĩtwo PS kana mwandĩki mũkaru wa kũrĩa kwa internal security Raymond Omolo mũthenya wa rũciũ. Nake Raila Odinga kũratuĩka atĩ ta kilomita 100 na mwena wa Azimio nĩ marabanga kĩndũ kĩretwo mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩ ta njĩra ya kuha mũingĩ ũkeyumĩria mũthenya wa Jumatano thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ningĩ ĩbangĩtwo. Na kũragĩtuĩka atĩ Raila Odinga aratanywo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo, na nĩ ndeto ĩrĩa ĩroneka ta gũkorwo ĩkĩarahũra ũrugarĩ wa kĩũteti o ũndũ ũmwe na kwarahũra maũndũ megiĩ ũgitĩri na njĩra nene, kuona rĩu atongoria aya erĩ magũkorwo marĩ mwena wa gĩcigo kĩmwe. Ũguo kũrĩa Nyanza wikendi ĩno nĩkuo kũroneka gũkorwo kũnyitithĩtio maũndũ ma gũkorwo makĩnyitithĩtio thing'a. Karatathi ka namba ithano nĩ ndeto yegemainie na icera rĩa president o ũndũ ũmwe na icera kana na mũcemanio ũrĩa Raila Odinga arenda gũgĩbanga ĩta njĩra ya gũcounter ĩta njĩra ya gũkorwo akĩagithia hinya mũcemanio ũrĩa ũgakorwo ũgĩthio nĩ President William Ruto. Ndeto ĩgiĩ mĩrũrũngano nĩ twamĩona, ũhoro wĩgiĩ maciaro ma mĩrũrũngano. Karatathi ka namba 6 nĩ ndona mbica ĩyo nĩ twekĩrwo ngathĩti-inĩ citũ gĩcicio-inĩ gitũ yegemainie na ũrĩa barabara ya Nairobi Expressway irakorirwo ĩgĩthũkangio na ĩrĩa rĩu tũrerwo ĩrabatara mirioni ta 500 na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩcokererio kũrĩa kũrakorirwo gũgĩthũkangio mũthenya wa Jumatano. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo ũritũ mũno makĩria nĩ Minister Kipchumba Murkomen. Na kũratuĩka atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maraihũrĩtwo kana arũrũngani maretwo agri protesters, arũrũngani arĩa maraihũrĩtwo nĩ mathũgũta maingĩ marakorirwo magĩthũkangia ngiri iria irigicĩirie kana igitĩire barabara ĩyo mũno makĩria mwena ũrĩa wa Mlolongo harĩa andũ makĩrĩhagĩra thendi, na tũgakĩrwo ndeto ĩyo rĩu nĩ gũtũma Kenya makorwo magĩgĩcoka mondo makĩria. No andũ kũrĩa Gĩthumo harĩa Kĩanda tũrerwo no hathara maratara kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩgĩtabanio mũthenya wa Jumatano, na kũringana na the business community mwena wa Gĩthumo maroiga atĩ nĩ magũthĩtwo igũtha inene mũno makĩria nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa irakorirwo ĩgĩgĩtabanio mwena ũcio thutha wa Daily People Daily gũkorwo ĩgĩgĩka ũthuthuria wayo. Nĩ ĩronania atĩ mwena ũcio wa Gĩthumo indo nĩ irakorirwo kana andũ marakorirwo magĩthiĩ hathara nene mũno makĩria kumana na mĩrũrũngano ĩyo ĩrakorirwo ĩgĩgĩtabanio. Na gĩcunjĩ kĩa aruti a wĩra kũrĩa kwa Jua Kali nao nĩ marakorirwo magĩkĩhutio na njĩra nene mũno makĩria, na arĩa a matuka mamwe magĩgĩcinwo, na ũguo nĩ hathara ĩtakĩrĩ gĩthimi. Tũgĩthiĩ karatathi ka namba 7 ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ Akenya kana mena mwĩhoko na thirikari. Na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ĩgangũririkania atĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 300,000 na nĩ kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere ikĩgera thaa ĩmwe. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria wĩyandĩkithie na njĩra ya gũikia ciringi 99 gwĩ paybill ya 570-3131. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000. Paybill nĩ 570-3131. Akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria. Tũgĩcokereria nĩ atĩ karatathi ka namba 7 toguo ndakwĩra nĩ atĩ more than half of Kenyans, makĩria ma nuthu ya Kenya maroiga atĩ bũrũri ũyũ rĩu ndwerekeire mwena ũrĩa wagĩrĩire. Maroiga atĩ rĩu ti kwega kana tũtirĩ gacĩra karĩa twarĩ thĩinĩ wako. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio kana riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Tifa wa mũthenya wa ira ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa Akenya
maroiga atĩrĩ bũrũri ũyũ werekeire na njĩra ĩrĩa ĩtabatie kana bũrũri ũyũ ndwerekeire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kũringana na ũthuthuria ũyũ na ũrĩa wakorirwo ũgĩtabanio mweri wa ĩtatũ, ũronania atĩ gĩcunjĩ kĩa 48 kĩa Kenya kirauga atĩ ti kwega kana nĩ kuongerereka kumana na gĩcunjĩ kĩa 48 mweri wa ĩtatũ. Rĩu koguo no tuge tũgĩkinya kĩndũ 56 nĩ kuongerera tũkĩongereire gĩcunjĩ ta 8 ũguo andũ arĩa marakĩonania bũrũri ndũthiĩte wega. Na harĩ maũndũ marĩa maragwetwo maratũma bũrũri wonekane ta ũtarathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ atĩ maroiga atĩ kwĩna ũritũ mũingĩ mũno makĩria economic hardship. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ aya maroiga bũrũri ndũthiĩte wega rĩ, maroiga atĩ nĩ matirikĩtwo harĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩranĩro iria cieranĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa aya 56 maroiga atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ magoti nĩ ũtũritũhĩire na njĩra nene, makĩonania kwaga kũiganĩra kwao nginya na ũhoro wĩgiĩ housing levy na ũrĩa bũrũri ũyũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa TIFA na ũrĩa ũronania atĩ Akenya aingĩ rĩu nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari kana gũkorwo makĩonania thirikari ndierekeire na gacĩra karĩa gakĩagĩrĩire. Riboti ĩno mĩtambie makĩria karatathi ka namba 7. Na kũragĩtuĩka nake mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki o karatathi gaka ka namba 7, ũthuthuria ũrĩa ũkĩrekereirio ũronania atĩ niwe the best performing senior government official. Atĩ maigĩrĩrwo kabirũ othe rĩ, ũrĩa akaigwo haha githĩ ndakĩmũmenya, ũcio ũngĩ haha, ũcio ũngĩ haha, atĩ Akenya maronania atĩ mũndũ ũrĩa ũrutĩte wĩra mũno makĩria na mũndũ ũrĩa ũtongoretie harĩ ũhoro wĩgiĩ wĩrutĩri na wĩhothi kũrĩ Akenya nĩ mũndũ ũretwo Professor Kithure Kindiki. Ayo nĩ waziri wa kũrĩa ũgitĩri wa thĩinĩ kana interior. O nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio roho nĩ TIFA mũthenya wa ira kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 34 kĩa Kenya kĩroiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩwe minister ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wega, kũrĩa nake mũndũ ũretwo Ezekiel Machogu rĩu kũratuĩka nĩwe wa kerĩ na gĩcunjĩ kĩa 7%. Machogu nĩ wakĩririkana nĩ wa kũrĩa kwa gĩthomo, aratuĩka onake ti mwĩhĩre. Nake mũndũ ũgwĩtwo na kũmisha rĩ, Susan ni wa kũrĩa kwa healthy, na mũndũ ũgwĩtwo Ababu na Mwamba na Kipchumba Murkomen marakorirwo magĩkĩgwatĩra 3 na 2. Ũguo nĩ kuga ũguo nĩguo makĩrũmanĩrĩire. Musalia Mudavadi na Njogu na Ndung'u onao matigĩtigĩtwo na thutha, nĩ marakorirwo makĩgĩa 1%. Mũndũ rĩ arathimwo na wĩra ũrĩa akoretwo agĩkĩruta, mũndũ ũretwo Kindiki aratuĩka ndathiĩte ũru. Tũgĩcoka karatathi ka namba 1 ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa NGCDF nĩ atĩ rĩu treasury kana kũrĩa ministry ya kĩgĩna nĩ kũrarekereirio ciringi bilioni 47 iria igũkorwo igĩgĩthiĩ gũteithĩrĩria mũtaratara wa NGCDF. Na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ndeto karatathi ka namba 8 by the way nĩ tambũkĩtio wega, na tugakĩrwo atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithia 290 constituencies icigo cia ũmbunge iria tũgĩkoragwo tũkĩrĩ nacio. Na ndeto njega nĩ atĩ haha rĩu mũndũ arĩ na constituency wadi nyingĩ nĩ arakĩrũmbũiyo. Kwa mũhiano nĩ atĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NGCDF mũndũ gwĩtwo Musa Serma nĩ atĩ mbeca iria nyingĩ gũkorwo ikiamũkĩrwo nĩ andũ arĩa mena ward ta 6 acio megũkorwo makĩinũka na kĩmanjĩka kĩa milioni 162 nĩ tondũ wa gũkorwo mena 8 wards ya 8 ward 8. Na andũ arĩa mena ward 2 rĩ, acio nĩo magũtigwo kidogo makĩrĩ heho-inĩ. Ndiũ kana nĩ kũrĩ nao nĩ ciringi milioni 139. Akorwo wĩna ward 2 no nĩ gũkĩona mũndũ ũkĩrĩ na ward 2 onake ndangĩgĩteta nĩ tondũ onake responsibility iria kĩrĩ nacio kĩrĩ oro nina niĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa ĩretwo Sikisiket Secondary School kũrĩa Chesumei constituency, mũndũ gwĩtwo Buno nĩ arakorirwo akĩrutĩra mũkana nĩ akĩruta mũkana atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtigakorwo gĩkĩambĩrĩria project ingĩ njerũ,
no gikorwo gikihũthĩka kũrĩkĩrĩria project iria itindimĩte kana iria ciakorirwo igĩkĩrũgama. Ĩna tũcoke thutha kidogo nĩgetha tũthiĩ nginya karatathi ka namba 2. Karatathi ka namba 2 kararia ũhoro wĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Kaigua nĩ mahagũrwo, nĩ makonibamwo, nĩ mahagũrwo. Iyo nĩyo ĩkoretwo biacara ya o mũthenya kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Rĩu igoti inene nĩ rĩrakorirwo rĩkĩruta watho wa kũrigĩrĩria itua rĩa tribunal gũkorwo rĩkĩruta wĩra. Igoti inene mũthenya wa ira rĩrakorirwo rĩkĩamba kũrũgamia kwa ihinda itua rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩrekererio nĩ Political Parties Dispute Tribunal kana tribunal ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthikĩrĩria ngahĩha na mateta ma ciama nĩguo gũkorwo magĩkĩheana kanya ga gũthikĩrĩrio gwa cira. Nĩ tondũ tribunal ĩrakoretwo ĩgĩkiuga atĩ rĩu kega nĩo makĩria nĩ kĩama kĩa Jubilee kana marerwo allies kana aruna hakuhĩ a President William Ruto na arĩa nĩ Sabina Kanini Kega akina Eden Keinan nĩ amwe arĩa marakuruhanio gũkorwo makĩenda gũkĩoya ũtongoria wa kĩama kĩu na ti gũgĩkuruhanio nĩguo makoretwo makiuga makoiga rĩu nĩo ene kĩama kĩa Jubilee na nĩ kũrĩ na itua rĩrakĩrutĩtwo rĩa kũhamũrithia mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na David Murathe ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kĩama kĩu. Na ũngĩgĩthoma nĩ ũkĩigua mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na David Murathe rĩu nĩo megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ta party leader na secretary general ini tondũ menye Murathe nĩwe vice chair wa kĩama kĩa Jubilee kũringana na ũrĩa matukũ magĩtariĩ na hau kabere. No rĩu igoti nĩ rakonfirmire makorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kega mambe magĩeterere cira ũkorwo ũgĩgĩtuithanio kũrĩa igoti-inĩ. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio makĩria thĩinĩ wa karatathi ka namba 2. Na kũringana na appeal ĩrĩa yagĩikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni kũhĩtũkĩra wakiri Awele Jackson, marendaga igoti rĩkorwo rĩkĩhagũrania itura rĩa tribunal na nĩgetha makorwo no magũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra kĩama kĩu. Oroho mwandĩkithia wa ciama nĩwe Registrar of Political Parties Anderito nĩ akoretwo oro nake agĩthing'ĩrĩria kana agĩkindĩra ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa Jeremiah Kioni na ũguo rĩu no tuge fate ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na mũndũ ũgwĩtwo Murathe ĩ moko-inĩ ma igoti inene. Tũkĩeherera ndeto ĩno tũguthũke thĩinĩ wa karatathi ka namba 3. Karatathi ka namba 3 kararia ũhoro wĩgiĩ nĩ kũrarĩ na ũtoi ũrekirwo kũrĩa kwa rũhonge rwa KEBS harĩa rũgongo na kũratuĩka atĩ mĩtambo ya gwa KEBS nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩkĩhakwo. No wamenya KEBS nĩ andũ arĩa tũĩ atĩ nĩo magĩrĩirwo gũtũhĩtũkĩria na gũtũrora indo iria tũrahũthĩra kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro, no rĩu kũratuĩka Akenya magũkorwo makĩrĩ ũgwati-inĩ nĩ tondũ gũtirakĩmenyekana aya marakĩhakaga mĩtambo ĩno ya kũrĩa gwa KEBS nĩ kĩĩ gĩkĩ marakĩendaga. Nĩ wiki 3 kana ciumia 3 hĩtũku nĩrĩo ndeto ĩno yakorirwo ĩgĩkĩhanĩka na mĩhang'o yothe kũrĩa gwa KEBS ĩgĩkorwo ĩkĩamba kũharagana kũrĩa nĩ hamwe nginya na maũndũ mangĩ marĩhi mĩhang'o yao kawaida nayo na ũhoro wĩgiĩ gũtangĩkĩra maũndũ ma gwa KEBS makĩamba gũkĩrũgama kwa ihinda na rĩu kũragĩtuĩka rĩu ona mabesha makiri ma mbeca kana ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ikoragwo ikĩrogotwo kũhĩtũkĩra gwa KEBS rĩu nacio nĩ tũgĩtete na tũtirakĩmenya kana rĩu ũthũrĩmi wa indo nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩgĩa na gatĩrio. Nĩ ndeto karatathi-inĩ ka namba 3. Ũrũgamĩrĩri wa KEBS naguo ũgĩkĩhũthio ũgĩkĩmũrĩkwo nĩ kĩrĩa kũratuĩka onaguo nĩ ũroneka gũkorwo kĩraria ndeto ĩno. Nĩ tũthiĩ harĩa kĩanda nĩ tondũ nakĩo gĩkundi kĩmwe nĩ gĩthiĩte kũrĩa igoti-inĩ gĩkĩenda mũtaratara wa ũheani wa irio gũkũ Nairobi ũkorwo ũkĩamba kũrũgamio. Nĩ gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Karatathi ka namba 3 harĩa kĩanda kidogo. Nĩ kũrĩ na mũtaratara wakorirwo kĩambĩrĩrio nĩ gavana wa Nairobi nĩwe Jackson Sakaja. Mũtaratara wa gũkorwo makĩhotithia ciana gũkorwo ikĩheo irio thukuru na nĩ mũtaratara ũrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩra ciringi itanyihĩire birioni 1.2. Andũ makĩria ma 250 arutwo magĩtanywo gũkorwo makĩgunĩka na mũtaratara ũyũ. No kũringana na Tunza Mtoto Coalition, mũikarĩri gĩtĩ wa Tunza Mtoto Janet Muthoni Ouko aroiga atĩ
ndeto ĩno ndĩakorirwo ĩgĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo public participation na ũguo nĩ mũgarũ na watho, na oho akoiga atĩ wĩra ũyũ wa ũheani wa irio na mũthemba ũyũ rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe mũthutũkanio nĩ tondũ ũratanywo gũkorwo ũkĩhe irio ciana cia public kana cia thukuru cia thirikari. Ndeto ĩrĩa aroiga nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na mũthutũkanio mũnene. Ndeto ĩno maroiga rĩu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũgamio, na makoiga ningĩ oroho county ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki oro wothe wa gũkorwo ĩkĩnyabara kana ĩgĩtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ nĩ tondũ ateti function kana ti ũmwe wa mawĩra marĩa mehokeirwo thirikari cia matũra. Gavana Sakaja nĩ arega gũkorwo agĩkĩrugũria mũtaratara ũyũ, na kũrĩ na president akorirwo agĩgĩkinyia na igongona rĩrĩa rĩakĩhumbĩtwo riri nĩ atongoria matiganĩte. Na rĩu nĩ gweterera tũkĩigua ũrĩa igoti rĩgũkiuga kana nĩ rĩkũrũgamia mũtaratara ũyũ kana nĩ rĩkũreka ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Ririkane kwĩna ng'aragu nene mũno makĩria ĩkoretwo kuo, na kũrĩ ciana nyingĩ itakoretwo rĩngĩ ikĩhota kũrĩa, ona nĩ kũrĩ ciana ciatĩraga thukuru, na mũtaratara ũyũ ũronekanaga gũkorwo ũkĩmateithia na njĩra nene. No atĩ rĩu ndeto ĩno ya gũkorwo rĩu ĩkĩamba kũrũgama kwa ihinda. Kiuma thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩyo nĩ twambe tũmũrĩke karatathi ka namba 16 tondũ tũrarĩ haha na mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa gwa KTDA Bwana Icoho, na tũraranĩria nake haha ciĩgiĩ maũndũ megiĩ macani na ũrĩa rũhonge rwa macani rũgũkorwo rũgĩthondekwo na ũrĩa maratwethera thoko njerũ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ateithĩka. No kũringana na riboti ĩrĩa ĩkĩrĩ kana karatathi-inĩ ka namba 6 nĩ atĩ gũtiramenyekana rĩu nĩ atĩa nĩ tondũ Icoho kũratuĩka rĩu nĩ atigĩte wĩra. No igoti narĩo nĩ rũgamĩtie mũndũ gwĩtwo kana kũhamũrithio wĩra kwa mũndũ gwĩtwo Icoho nĩ tondũ kũratuĩka nĩ gũikia araikio nja. David Icoho nĩwe cemani wa KTDA na nĩwe wĩrĩga gũkorwo agĩthurwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na njikaikanio ya ũtongoria thĩinĩ wa rũhonge rwa KTDA. Na rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna njama ĩkuo nĩ ĩbangĩtwo wega ya kũhamũrithia mũndũ gwĩtwo David Icoho kuma gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire. Na kũratuĩka ndeto ĩno ĩrakinyanĩirio thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrathiĩtwo kũrĩa mwena wa Kericho wa kwarĩrĩria ndeto ya macani. Atĩ andũ marambĩrĩria gũkorwo magĩkiuga nĩ mekwenda mũgarũrũku, na ũgarũrũku ũrĩa ũroneka wĩ wa naihenya ũroneka gũkorwo ũkĩhutia mũndũ gwĩtwo David Icoho, ona gũtuĩka ndeto ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ igoti mũcirithania Jairus Ngaah wa kũrĩa igoti-inĩ inene Milimani akĩamba kũrũgamia ndeto ĩno na nĩgetha ndĩgakorwo ĩgĩkĩrutithio wĩra kũrĩa rĩu arakĩenda ũrũgamĩrĩri kana CEO wa kambuni ĩno akorwo mũndũ gwĩtwo Danson Ng'ang'a makorwo makĩrũgamia mũtaratara ũyũ wa gũkorwo agĩkĩamũrithio kuma wabici ĩrĩa akĩnyitĩrĩire. Na ndeto ndĩrona nginya ngathĩti-inĩ ĩngĩ, no rĩu ĩno ĩrakiuga atĩ igoti inene kana court gũkorwo ĩkĩrũgamia gũikio nja kwa mũndũ gwĩtwo David Icoho. Ĩretwo dramatic resignation. Ĩrenda gũtuĩka atĩ nĩwe watiga wĩra. Kũrandĩkwo nginya marũa na naihenya naihenya, marũa marĩa mataraheana nginya gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũma atige wĩra. Atĩ Icoho's resignation is effected this Friday, July 14th. Aya, karĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ. Aya, no igoti nĩ rĩkĩreganĩte na ndeto ĩno tũkuona ũrĩa maũndũ maya magũikara. Nĩ tũinĩkĩrĩrie na ngathĩti ici ingĩ, nĩ twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano kana mĩrũrũngano ĩrĩa yakorirwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ. Na tũrerwo nĩ call to cease a fire. Rĩu kwĩna rĩtana rĩa gũkorwo atongoria makĩaranĩria na nĩgetha methe thayũ na nĩgetha mĩrũrũngano ĩno yage gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Na kũragĩtuĩka atĩ pressure tũrerwo atĩ rĩu President William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio gũkorwo makĩarĩra mĩario kana makĩaranĩria ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano na gũtigĩrĩra andũ aingĩ mũno magĩte mĩoyo yao.
otoria twene ati mihango ya umuthenya nirakorio githarario na njira nene nayo ni riboti ira ikireirwo urito ni ngatheti ino ya Daily Nation o ndomwe na hathara nene iri raumanire na oro wigie kuburwo kwa indo cia Kenya o ndomwe na uthukangia wa indo. Riu atongoria matiganite kuria ni amwe na atongoria makanitha marenda andu aya kana atongoria aya eri makorwo makiunanira njungwa nigetha gwetha kihonia kiria kiratuma andu makorwo magithie bara. Ona kuri uguo President William Ruto ni ehitite gukorwo akihitana na gutitimurana na Raila Odinga na kindu kiretwo his handshake brother kana partner na uguo ri ni kuga ni former President Uhuru Kenyatta koragi tuika atere William Ruto ni hotorete gukorwa gititimurana na Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta akiuga ati niyo maragagia thayo wa bururi uyu nako igate I will not allow the handshake brothers gukorwo makihotomia kana magicokia bururi uyu thiini wa irima kana kindu gigwitwo thiini wa anake. I will deal with them family. Nake Odinga aroiga wotu kucokagirio haria wokira akoiga Ruto must stop making threat. Leu ni ithu aratisha Raila Odinga niguo aroria na akoiga atiriri angikorwo ni arenda gutunina gutweheria kutu assassinate if he wants to assassinate us neke oguo ario tene orona keri agagikua tinie ni ngatheti yini Raila Odinga aroiga ni tondu aroiga ati ni kuroneka kwina jama ya gukorwo makihitano nao na njira iri takiagireire na uguo koiga atiriri handu ha President William Ruto gukorwo akiheana mikana ari angikorwo ni kuri na jama ya kumaruta moyo ni githie na mbere oro na ihenya no matigukorwo magitigira oro na hanini ugira mundu retwo Archbishop Timothy Ndambuki yaroiga atiriri ni turetigira muno ni tondu ni turona uria bururi urathie na mbere na hopelessness iria ikiri na andu ndeto ino yahota gukorwo igituma bururi wage kindu gigwitwo kana urimo ni kwirugamia niyo turoiga instability na gukorwo githie na mbere na kugia na githagathago makiria. Sheikh Abubakar Bini Bini ni Sheikh araga tutifati gukorwo tugieterera andu angi kuma na nja moke makoro magituiguithania aroiga atiriri we have religious leaders who can spearhead this process. Nituri na atongoria a makanitha na aria mangikorwo magigitongoria mutaratara uyu ndeturi roneka gukorwo githie na mbere na gwikirirwo rito muingi muno makirania Archbishop Martin Kivuva kuria riu arakiuria mirurungano ire koretwo igithie na mbere ikorwo igikirorwo ni tondu ni gukorwo igikihotomia bururi uyu na njira nene muno makiria. Ndeto ino ni ukumikora karatathi kana bainya karatathi kana baithano karatathi kana bacigana karatathi ikana ba ithathatu mugwanja na karatathi kana bainyanya. Ndeto ira cikirirwo rito muno makiria ni cigie uhoro wigie thayo karatathi kana baithatu na mugwanja karario uhoro wigie atongoria makanitha gukorwo makiuria William Ruto na kabe ya Raila Odinga makorwo magitikira gukorwo makiaraniria nigetha kunina mbiteka iria ikoretwo kuo na kindu kiretwo bipartisan ni ukumiririkana miario iria iri gukorwo ikigathikwo miena yeri etagwo yahitukagira kuria thiini wa bunge riu iratuika ni vatie muno gukorwo igicokereria niguo gwetha thayo wa bururi uyu o tukiaragia nguririkania ati wenda muturire waku uikare wega na maundu maku makigacire abororo wa gatagati na mutu wa tupike mezmil mutu wa ngima wa tupike ni mutu uria thaici riu andu marari uhoro waguo thiini wa matukaini thiini wa micii ni tondu ni ukite gucenjia muikarire na njira nene muno makiria ugiethera gitahimuka ona tiga gwiciria uhoro wa mutu ungi aba wiciria uhoro wigie mutu wa tupike utanatuma na nduka mutu ukagurwo wiciria uhoro wigie mutu wa ngima wa tupike no ri cenjetie maundu riko na njira nene muno makiria ni tondu murugire wa mutu wa ngima wa tupike ni muhuthu muno makiria ti uri age mutu hau ni mangimekire mutu no ri kuri andu makuheaga mutu wa mutu wi ngima-ini uria ge ngima hana mutu ni tondu wa mutu gukorwo tari mwega ndeto ino ndungimiona kuria kwa mutu wa tupike ni tondu mutu wao wina nginya kiria giothe miri itu ibataraga nigethe korwe kigia na hinya
wenda gukorwo gicenjia maundu gwaku mucii tikira kugurira family yaku mutu wa ngima wa tupike. Mutu wa ngima wa tupike wonekanaga nduka-ini oro yothe hakuhi nawe kana thiini wa supermarket oro yothe igukuhiriirie. Mutu wa ngima ni mutu wa tupike maize meal. Tugicokereria na nigetha tukorwo tukirora ndeto ingi iria cikireirwo oritu thiini wa ndagika iria ndikiri nacio ta 8 uguo ni 8 tamu. Thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation iraria horo wigie ati a Kenya riu mahithukiire mititu, riu maratugota miti ta thara ni mahuti maria tuheaga ng'ombe angikorwo we ndui thara niki. Riu kuratuika mititu ni ambiriirie gutugutwo na njira iria itakiagiriire na ni thiko 10 tu thutha wa President William Ruto gukorwo agikiruta watho na gukorwo agikianirira ati riu ni ahingurira andu makorwo magigitema miti. Riu ni thutha wa gukorwo miti kana utemi wa miti uhingitwo kwa ihinda ria miaka 6 na kuringana na Soipan Tuya uria ni CS kana minister wa maria maturigiceirie aroiga ati riu a Kenya mathiete mutito-ini kuri mambiriirie guikara kou kuri mambitie gukomborithia nginya migunda ya mititu na riu ona andu mambitie gucina nginya makara. Ndeto ino no umione nginya na thutha wa ngatheti ino ya Daily Nation. No kiuria ni atiriri haya kwina control ya utemi wa miti ni tondu Tuya ni ambia kugari then ni atia tugwika. Gatheti ya The Standard nayo tukiinikireria ndeto iria ikireire no uhoro wigie mirurungano iria yakorirwo igitabanio muthenya wa Jumatano na tugakirwo ndeto ni yathukire muno makiria na haria riu ningi giaiteire na andu moniriria nginya ciana ciambiriire gukorwo ikihurwo na tear gas na tugakirwo riu nginya ciana iria ciakorirwo ikihurwo na tear gas kana ndogo ya kuruta maithori no irathie na mbere na gukorwo ikiamukira urigitani. Riri nao kana cio ciama cia gutetera ihoto cia umundu ithiete na mbere na gukumithia nginya burithi ni tondu wa gukorwo makihuthira hinya muingi gukira githimi. Nao atongoria a makanitha toguo ndakorwo gikwira ni ati marenda riu President na mundu gwitwo Raila Odinga mathikiririe kiriro kia a Kenya nigetha gutikage na kindu gigwitwo instability na family nacio guthie na mbere na gugicakaya kumana na ikuo cia endwa ao. Na ungithoma statement yo ya ndagitari William Ruto uria ni president aroiga atiriri no meguthie na mbere na gutindikiriria horo wigie agenda ya ukuria wa bururi na koiga tutigwitikiria Handshake Brothers makorwo makinyita bururi uyu migwate na gukorwo magicokia bururi uyu thiini wa kindu kiretwo hostage kunyita bururi uyu migwate kuhitukira kindu kiretwo violence kana kuhitukira mirurungano na gahiha. Na Raila Odinga koiga atiriri nituga we will go back to trenches whether they like it or not. Na koiga the brutality is not ad hoc. Na koiga atiriri na magakoginya magikuruhania by the way thirikari na mitaratara ino na koiga ni mutaratara wa coordinated wega muno makiria ni thirikari na kwari na special squad na iria thondeketwo ya borithi nigetha gukorwo makiagagia mirurungano iria koretwo kana makoretwo makitabania. Ndeto ino yothe ni karatathi ni ka namba 3 4 6 7 nginya karatathi ga 11. Ndono mahinda ndigukorwo ngigithie na mbere muno no ndeto iria nyingi ni ati ni twakorwo tugigicihutia na turakirwo riu thayu no ambiriria gukorwo gigicokereria na hathara no irathie na mbere na gugitarwo. Gachagua gukorwo akiaccuse Raila Odinga gukorwo akiriha gunza kana criminals gukorwo makiagagia thayu wa bururi. Ndeto ino ikaratathi kana ba 10 naho hau tukahingira murango wa Njoki Muhungairwa nigetha tutiruria ungi wa kayo ka ruriri tukorwo tugikiaraniria iguru rigie utongoria wa kuria macinani na muno makiria tukimurika nginya MCs aria ni akwamurwo. Na mbere yo tukwamba kunyitanira na DJ Blue thiini wa studio na nigetha akorwo tuhe ma request maku ndugathie kuraihu. TV. Education is changing for the better.
Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework